Thaa ithano cia kiroko taoni ya Nyahururu kaunti ya Laikipia, uria wari gavana Nderitu Mũrĩithi akuanĩirwo kĩndaya ni maobitha a borithi thutha wa mageria make ma gũtabania mũrũrũngano taoni ĩyo. Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Tell us. Bado tutaandamana. Lazima bei ya chakula iende chini. No mibango yake imwerekeirie ceceni ya borithi ya Nyahururu kuria hingĩirwo kwa ihinda mbere ya rekereirio. Na kuo tauni ya Migori mũndũ ũmwe nĩ akuire thutha wa arũrũngani arĩa mauma na marakara kũmũruta thibitarĩ mũnene wa Migori thutha wake kũguthũkio kuo ena nguraro ya rithathi mũtwe. Arũrũngani acio nĩ mathũkangirie ngari na mahiga kuonania marakara mao mbere ya marutũrũrĩtwo nĩ maobitha a borithi. Kaunti ya Mombasa, arĩa mekumĩrĩte kũrũrũngana kuma Kagũrũ Ndeithia, maobitha a borithi makĩhĩtana nao, ũndũ ũrĩa ũrũgamirie mĩhang'o ya wonjoria kwa ihinda, maobitha a borithi magĩthararia mĩcemanio ĩyo na ndogo ya gũita maithori. Na mimi nasema ile kamati ya ubora wa bidhaa itabidi ikuje karibu wachunguze hizi tear gas. Inaonekana zime expire kwa sababu zinawasha sana. We can demonstrate, we can protest, it is in the constitution. Mashirika waliomba ruhusa, wakaandika barua kwa wakati unaotakikana. Sasa tulikuwa tufanyeje? Kama mnataka bring referendum, if you want to violate that law, to remove that law, bring referendum. Na kuo taoni ya Meru, arũrũngani marokire kũhinga barabara ya Makutano gũthiĩ Meru na mĩaki ya taĩri na mahiga, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maobitha a borithi kũmahamũrithia na ndogo ya gũita maithori. Mũrũrũngano ũrĩa ũtongoretio nĩ Mike Makarina, ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa mena mawathe Meru. Sauti yangu ni sauti ya mama yule ambaye anaumia. Kwa hivyo kitu naomba wa Kenya, ile uoga mko naye tuachane naye. Muthenya ũyũ wa Sabasaba umanĩte na mũrũrũngano ũrĩa watabanirio tarĩki 7/7 mwaka wa 1990, kũrĩa arũrũngani marũrũnganaga makĩenda wĩyathi wa ciama na gũkinyanĩrio kwa mbara ya ungumania na aungumania thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Janga Wambui.